na up until now there are so many things that you will say that will even make me my things go haywire. I didn't know up until now. Ewa mwethaga oyo. Atiokuga atyaga gugaga etiroi anyita kana kalia. Doi kana ringi ni gakuogete. Ukaigwa ringi keruruka. Ako ringi kanyite kamu tahikira. Ukaigwa nawe ni kiureka. Na fira kunawe. Eo tu talega tabade mahule. No igola bauga. Wena fie. Ni kiureka. Achoke gataba mahule. No danamenya kwito alia. Todo tu ali oguo ri ni mwithaga wa alia. Ni undu wa ithaga rire riake ri ni rikunyitira kana gaka. Gwada kuga mwithaga ni mundu waumanirwo ne kana ja kunyitagira hau kumwira ati o no gukuranyitwo bebe chaba ri aya mokire kunyita bakahura ko bicha merega verora ni uranyona hura tareke ni mwithaga acha kagete ndegwa kani ngai tu maraririria ri kindu ki ngai ni ri ni kirirehera mwana ucio thina ni ndu watunwa tutu mwithaga ni mwana waciarirwo akionwo kaitu kaugetagwo Nyambura mbere gaciarirwo kwina mbura ogwo nyina wao agigeta Nyambura mwithaga ni acokire o agiciarwo nyina akirora akiona kena ithaga litahana twana turia tungi akarora rurimi mutumia umenye albagia kwaria na mwana na kumwirorera ogwo makeranire rigo twiragwo ni ara mathomaga hindiro manaranirio ogwo nyina ni makaga tundu tuingi muno na nikio na twana tunini ona tagaku ge kanini nyina kae gathi kuigire kangigo haria na tungi ni agucagura gake ni atindite akahurite maitho hanginya gakamenya we gaku we ona kaninite o mweri we kali okumuchi kangituka ni ona tungi haria no karora maingi gakorana ndo hana nyina oyo no ri kona ni undu wa thakame no kuwe ihinda nyina ni undu wa ukarora muno ni onire kena ithaga rurimi ruru rwakwa kiona rwina njuiri na akimenya tundu tungiri tutirari na njuiri no agikwa geta mundu ni mwithaga ena ithaga riri kanwa ria rurimi na rio ana ne hari rikioneka ni ithaga rirahota kuruta wira muingi ni tondu uria mwithaga uga ri kurahinga kiria mena ri ni kirameneka kiria ndari no kirendeka mwithaga agikioneka uyu ni mwega muno na ruriri rwitu rwa Gikuyu uguo mwithaga ndakae kumenwo muno anyitwo tu na wega ucio wake tondu to mauru ari mwithaga ndu twaro kwaria mwithaga okirirwo muno acha ni mundu mwega tondu babe uririkane atiriri thiini wa ruriri rwa Gikuyu ri ona gutiare borithi irokire muthenya ungi na civu na andu ari angi othe akurangira marokire thutha twatuirio ni mwithaga na nginyagia umuthi tigane andu ari andu aria mai matuku ma tondu matiwe rukiera ka rukihachika moi ni undu moguo arameragwo na ngoma timenyaga na ithendu moi ni imwe andu aya ni andu marithe rwine muno neo maiya kwa mwithaga gutiaiago na gutire ka history kana rugano rwa nari uria mararokete kwa mwithaga maraiya acha gutire ndeto cia muthemba ucio ni tondu andu ni moi uria ni mwithaga ndahurutagwo ndakwagiririo mundu haria tondu ni mundu woikaine ati uyu makiri aria ndekere hinga uguo ndu baikura moya ati mwithaga ni mundu ungiaria undu na nikio kiratuma mwithaga nake ni undu wa kumenya ni ari ithaga ri era gwario nduri auga na kaina ewe no ng'ombe eno ni iria wonaga ciumite iria haha okarigithia akero mwithaga tatua mata akarathimo guo auga ndakae kwaria auge uru ri akerwo ageka tonginya maume maingi ndinaheana rutha ningi rwa ati andu matuage o haria bakinyirira ndu na ondu manyite ugo ati haria mundu akinyirira gatu acha no wali okaundu ri ugatua to ugeka uguo tawatua nigetha kiuma kiruoga ngeigirira kirathimo ni tureri horo wa mata nigetha uhoro wa kuga kiuga uga kiuru no waigirira kirathimo kugo kiu undu ucio ni ukiherera no gurugo mundu wothe ageire gwika na nikio ona wahe mundu mbeca agicirathima agacituithania na undu ucio na agaciikira maundu-ini make wega-ini wake na irathimo-ini ciake akeiga ikamuguna uguo mwithaga
atũraga agitagĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa ithaga rĩrĩa rĩake. Ũguo mwĩthaga gwa nĩ kũngĩirwo na nokĩo mwĩthagĩragwo nĩ atongaga no tukũ. Nĩ kũngĩirwo mũici aiye mbũri handũ mwĩtha kũmenyeke mũndũ age mbũri ĩmwe auge no mbũri marĩĩtwo no ethe o mwĩthaga tondũ gũtikĩrĩ ũmbi atĩ akaripoti ũmbi yako kwa mwĩthaga roka kuo andũ maroke kwa mwĩthaga tene ndaroka kwa mwĩthaga wathiĩte kwa mwĩthaga harĩ mbũri yakwanjia anoka kwa mwĩthaga akauga niĩ gwakwa nĩ kũiyĩtwo mbũri nake mwĩthaga agakĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ ithaga rĩake rĩkũruta wĩra akathiũrũrũka itũũra tondũ ndĩgĩko iyĩtwo ng'ongo igĩrĩ iyĩtwo hau athiũrũka akiugaga mũndũ ũĩ ena kĩna kĩa ng'ania acokie tondũ ndaheana thikũ 7 na kĩrĩa gĩgũkora mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo rĩ nĩ kĩnene mwĩthaga auga ũguo rĩ andũ thikũ ici maugaga nĩ kwendia guo auga ũguo rĩ andũ mũndũ akainũka gwake tawe gũtirĩ mũciari ũtoĩ mwana wake ona niĩ no ndĩmoĩ no wone handũ hekĩtwo ũndũ nĩ mwana woria nũ wĩkĩte othe mauga tithwi no we nĩ ũĩ waku kauga na tondũ andũ ao na mũrauga ũyũ ndangĩrigwo nĩ ndeto ici o mahana ũguo nĩ ũĩ atĩ ona magĩkanaga nĩ ũĩ ũrĩa akanaga ũũ ũyũ akanaga ũũ no ũyũ akanaga na akerĩrithia nĩwe mũthuri rĩ nĩ amenyaga atĩrĩ tondũ kũrerwo mbũri njie ũyũ wakwa ndingĩmũkandĩra mũno athiĩ kamũria no mũkorwo mũrahĩtũkire na mũroya kĩna kĩa ng'ania mwana gagĩkana na to Gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩ mwana wĩna ithe ndanyuithagio muma rĩ ithe akauga atĩrĩrĩ nĩ kaba ndĩhe mbũri ĩno ona mwĩthaga auge ona ũyũ akanĩte rĩ niĩ ndĩhei mwana ũyũ ndakae kũnyitwo rĩ kĩrĩa mwĩthaga akiuga rĩu ithe agateng'era tena akauga reke ndĩhe no arĩa angĩ no na magethugunda we ũgethugunda Karanja agethugunda gwake ũrĩa ũngĩ agethugunda gwake kwa ũkorwo nĩ ithuĩ tuete nyamũ ĩno kũrĩ kĩrĩ mũndũ ũragĩcokia kĩndũ no mwĩthaga nĩ araheanire thikũ 7 ningĩ kwĩragwo mwĩthaga nĩ atongaga no tukũ tondũ we okoya yaku tondũ mwana waku ndũramwĩtĩkia hamũrora ũkona ũrwo no ĩno akorwo arekanithia na nĩwe acoke anyue mumo ũyũ mwĩthaga arenda kũnyuithania haha one thĩna wa kanua ka mwĩthaga mũndũ agacokia mbũri kwa mwĩthaga nake Karanja akoya yake agatwara nake Wachira kĩboi yake akoya tondũ kĩboi ndaramwĩhoka nake agatwara kiugo kĩa mwĩthaga kĩroko gĩgakorwo kĩhana mbũri ata no mwĩthaga kũrĩiyĩtwo ĩmwe no yo alicokia akahũrwo mwĩthaga akoyo ĩmwe na ũkĩoyo iria njega rĩtwe iyĩtwo acokia kũrĩa ici ingĩ no ngĩgĩra na mararehire ũtukũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kuonwo akĩrehe rĩu mwĩthaga arĩ na rũru kĩroko nĩkĩo arĩ tonga no ũtukũ mwĩthaga akanjia kũhũra mbũri akĩhuhaga mĩrũri akarĩithie tondũ mbũri ikĩrĩ ciake nĩ akĩiya mũndũ mwĩthaga kerwo nĩ aratonga no ũtukũ na akarĩra ithaga rĩrĩa rĩake mwĩthaga eragwo nĩ aroraga irigũ rekagwa mũrambo gatigwo rĩ igũrũ tondũ atĩrĩ gakahũ karĩ ũrĩ enyewe gatiga mũrambo rĩ igũrũ nĩ atĩrĩrĩ arerwo atĩ maũndũ marĩa monekaga maritũ mũno matangĩhana rĩ he mwĩthaga ti kĩndũ nĩ atĩ nwaria ũndũ ũroneka tũtangĩhana kũhana tondũ irigũ rĩa kũrĩrokera uge maya maku kaĩ namo magĩciara agĩrĩire atue mata getha arathime ndakatuĩke nĩ gĩthemengo kana nĩ gĩta ahũthĩra agĩrĩire uge arathime ũndũ ũcio rĩu mwĩthaga nĩ akuga ũguo kĩroko kore marigo marĩa magwĩte thĩ o to raugire ng'ombe ũgakora yahuna o to raugire ng'ombe ũgakora nĩ yagwa atĩ ũkanjia kũigua atĩ nĩ milk fever no ti mũrimũ wa milk fever nĩ mwĩthaga ũraririe ira atũma ng'ombe igũ iria ingĩ nĩ iragwaga mwĩthaga atanaria ũgakora nĩ mwĩthaga watũma kũgĩa kaũndũ karĩa ũguo ithaga nĩ mwĩthaga nĩ ikari mũno o atĩ hũngũ nĩ ngĩoire nyama ũguo mwĩthaga agĩcina hiũke na nyama kana mũmemie one ici tũtigũgiana nacio rĩngĩ amĩrore ũguo amĩarĩrie ĩyo hũngũ ĩringe thĩ na ti ninge nĩ kĩndũ no nĩ ninge nĩ ritho rĩa mwĩthaga na kanua gake ũguo ithaga rĩa mwĩthaga ithaga rĩu rĩrĩ kanua ka mwĩthaga rĩ hinya mũingĩ atĩ no ahote gũkũma ũru na ũru ũcio amena ũhote gũthira na o ũguo arahũthĩra ũru ũrĩa njugaga atĩ njĩra ĩrĩa ĩgeraga kĩrathimo no ĩgere kĩrumire o ũguo ararĩhũthĩra ũru rĩ ningĩ no ũguo arĩ na ithaga rĩega kwaria wega ũndũ ũcio ũguo ningĩ ithaga rĩrĩa ningĩ rĩahũthĩrwo wega ningĩ rĩkagĩra mũno koguo mwĩthaga eragwo ũru mũingĩ atĩ ũru wake wakanaga ta mwaki na tondũ ũru wa mwĩthaga ũrakana ta mwaki ũũ eragwo kwanja rĩrĩa makũroga marũmaga kĩmbu na kanua ũguo akwĩrore iria nyitĩte kĩmbu wamenya kĩmbu nĩ gĩtũi nĩ atĩ akĩnyitĩte na kanua anyitĩte kĩmbu ũguo nĩ ũru atĩ mwĩthaga anyita kĩmbu ũguo ndaramenya ndeto ile kwe ũraheana amenya ũrĩa we ena ũrũme nĩ kũroga araragwa ũru ũcio koguo nĩ mũndũ ũrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ akuongerera ũrĩa ũngĩ wa kĩmbu
kanwa-inĩ gake na mĩte ũguo kĩnyingĩirage nĩ kũrakario nĩ ũrĩa agĩtigĩrĩra nĩ aruma ũru ũcio. Mwĩthaga ngũĩ nĩ arĩ ndarĩrwa no mwĩthaga ndangĩaga tũkũĩ gũthumbũra andũ ndoĩ mũndũ ũrĩ ngũĩ no kũrĩ andũ mũtwe atangĩ andũ mũno gũthumbũra andũ kaigua nĩkĩ harahara negenagio nĩ mwĩthaga uma harĩa andũ aya nĩkĩ mauga ti mwĩthaga ũrĩ na hau ũguo handũ he mwĩthaga hatiaga tũkorokoro na ndatimbararĩrwa ndahana arĩa tũgire ndana arĩa marĩcogotha na marũe akaranja angeci acio magũcogotha na marũe no aya ethaga matirĩrwa nĩ ũru ũyũ mũingĩ na gũthumbũra andũ gũcogotha ngũĩ nĩo meragwo me ngũĩ nyingĩ mũno o handũ athiĩ hatiriaga ngũĩ mwĩthaga ndũkarekeirĩrie na harĩa ikara ũkĩonaga mwĩthaga nĩgetha ũkamwĩra we te ũthiĩ na hau tondũ hau athiĩ no ũrĩtwo icoka ikaraia andũ ndĩramuona nĩgetha mwĩthaga irĩria no mũrĩtiria mũgĩta tondũ hau athiĩ ũgũcogotha na hau ngũĩ icio atĩ nĩ haoranio kĩ nĩ horanio kĩ mwĩthaga nĩ arĩ ngũĩ icio nyingĩ mũno na matiaganaga na mĩthaiga andũ aya tondũ nayo nĩo ithaka rĩrĩa rĩao marĩhũthĩra rĩrĩ ihinda inene mũno kũrĩtindĩrĩra nĩ andũ makĩrĩega na ndirĩra kuga atĩ mamenwo matikahikio ũngĩmenya mũndũ ndũngĩnoga nĩ wega kũmenya atĩ ũmenyaga mũndũ tũgaikarania nĩgetha wamenya mũndũ ndũnoga na nĩ tũgũikarania wega mũno tondũ niĩ ndamenya ũrĩ mwĩthaga rĩ niĩ ngũikara nawe na wĩthaga waku wanjarĩria rĩ na nĩ twaranĩria rĩ ngaikara ngĩkũririkanagia mata maku ũguo mahana rĩ nĩ ũbatiĩ tatua mata macio thĩ niĩ ndohĩngire ngererwo ngĩiguaga mũndũ akĩrwo we tua macio thĩ nĩ wega gũtua tondũ nĩ kũrathima tondũ rĩrĩa watua rĩu nĩ warathima nĩ kũrathima warathima athuri njuge haha athuri nĩ makĩrathimaga na rĩrĩa tugaga mũthuri athiĩ harĩa gũtua mata rĩ akoragwo agĩtua mata marĩa twĩtaga mata mathĩ mata macio akoragwo agĩtua mathĩ rĩ atigaga marathima ũngĩthiĩ uraino ũkoraga kũu ciũire mata nĩ tondũ mekire ũndũ matoĩ atuire mata marĩa na atiga arathima abarathimĩra harĩa ũguo na noguo gĩkũyũ kĩendaga watua mathĩ tiga wamaigĩrĩra kĩrathimo marĩa tondũ nĩ mũkũnyitĩire namo na o ũguo macio matuagwo mathĩ na makarathimwo na wĩke practical thiĩ uraino nyingĩ nĩ ũkora nĩ kĩrathimĩtwo nĩ athuri tondũ na athuri no makĩo nĩ marathimaga o ũguo noguo rĩrĩa mũndũ eragwo atĩrĩrĩ nĩ ũkarathima mwana waku hindi no karathima mwana waku rĩ ndũgakĩmũrathimwo na mata o marĩa toke tũrauga mwĩthaga uga kaũndũ amenya nĩ augekĩra ngeko akarathima noke tugaga onawe ũtuire mata ma thegi ĩwe ũkiuma we ũgũtuaga mata ma thegi tondũ kwĩ mata marĩa mathĩ na kwĩ mata ma thegi we ũgũtuaga ma thegi rĩ kwĩ hĩndĩ Ngai akarehe kĩndũ gĩkĩ nakĩo gĩgũtuĩrĩirwo mata ma thegi rĩ kĩanene harĩ nĩ ũgangĩkĩra thima ũrĩ mũthuri na ũgĩtuĩrwo mata ũguo twambe tũnyite mata nĩ marathimagwo marĩa mauma mathĩ ũrathime maya ningĩ mathegi rĩrĩa makaneneha twage kũrathima ĩrĩ mbĩmbĩ cawa tũreke yume Ngai arĩkanie nayo hokwo ĩkawarathimwo ĩ mata mathegi nĩ mata maya na hĩndĩ ĩyo tũngĩhota rĩ ona mwĩthaga akĩrathime tondũ ena ũndũ mũingaingĩ akuongongerera niĩ itarĩ koguo mata nĩ marĩrathima nĩ eragwo nĩ ahuhaga mbura na ĩgathiĩ ningĩ ũguo ahuha rĩ nĩ agwĩta mbura owe na tiga matoĩ arĩa marĩkuo nĩkĩo ũrakĩigua makĩũria haha atĩ kaĩ ethaga aya kaĩ atĩ na niĩ ndikĩũĩ ndĩmwĩthaga mwĩthaga ũyũ rĩ hĩndĩ ĩno agwĩtia mbura rĩ nĩ akũhota kwĩra Ngai witũ we Ngai witũ rora bũrũri witũ ũrĩa ũhana na ithaga rĩrĩa o ũguo Ngai akũmwathĩkagĩra na ngomi ciao igathĩka hũngũ ĩgakua rĩ nĩ gũkurio mbura rĩu kuguo mbura ĩno ĩtaraura rĩ ona gũtuĩka gũkĩna mathĩna rĩ ona ethaga no akomu o ũguo marumaga tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkĩra rĩu marahũka nĩ ihinda rĩao na ndiĩ meha ndĩrwo nĩ ngĩũĩ amwe nĩ magĩrĩire magĩũkĩrĩo nao mamenye ũthingu wao na kanua kao na ithaga rĩao no rĩiguĩke nĩ Ngai makĩrĩarĩria ũguo no ningĩ ti makiume kũrĩa maumire kũhũrũra mbũni atĩ kũhũrũra mbũni moke manjie kũgwĩtia mbura acha matigwĩtia ũguo nĩ mambe mathinge o na mathere magĩrĩra rĩ rĩu mambĩte kwĩmenya na nĩ ũraria mũno ũhoro wa ũthingu nĩ njũ no tũkwaria tondũ nĩ ndĩrathingĩrora irĩra iria tũgũthiĩ tũkĩenjagĩra kĩrĩra kĩu gĩa ũthingu gũthinga nĩ ũcokagĩra mũno ngiuga atĩ ũthingu to rĩrĩa ũrĩenda to rĩrĩa ũrĩenda nĩ hĩndĩ ciothe ĩndũ mũndũ ũrauga nĩ ngathinga ndenda ĩhi
nĩ hĩndĩ ciothe ũtũũrio ũthingu-rĩ akĩrĩ ũthingu ũcio andũ aingĩ matiũĩ nĩkĩ tũraria ũhoro wake tondũ ũthingu wĩra mũndũ ũthingu meriragĩa mũirĩtu gũthinga nĩ gũkorwo gathirange mũndũ gũthinga nĩ kwaga kuma nja ya kĩhiko ũthingu nĩ wanyihirio mũno no nĩ tũrĩrora ũthingu nĩ kĩ definition ya gũthinga ũkiuga wĩ mũndũ mũthingu gĩkũyũ ũroiga atĩa ũguo tũraigethaga mambe mathinge-rĩ tũroiga atĩa nĩ mĩgiro mũrore mũgiro ona magongona nĩ marĩ mĩgiro yamo hamwe mwĩkĩre wa maũndũ ũthinge ũkorwo we ndũrĩ mũthingũku nĩ ũrarũmĩrĩra mĩgiro yagĩrĩire na ũgeka maũndũ ũrĩa magĩrĩire kũu nĩkuo gũthinga no rĩu ũmũthĩ ũngĩra mũndũ wĩna atumia erĩ nĩ mũthingu mũnjia ũkorwo ũcio ti mũthingu akĩrĩ na atumia erĩ na Bible yugĩte mũndũ agĩe mũtumia ũmwe no mũndũ wa atumia erĩ no athinge hamwe tũrĩ ũka hau point no hena kaũndũ ngwendaga kuongerera hau rĩrĩa tũrĩaria ũthingu tũrĩrikĩra hau hena kaũndũ ngwendaga kwaria ũhoro wa mbura he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ oino nĩ Kariũki wa Kĩarũtara aririri ngemi nĩ ithano cia kahĩ aririri ngemi wa Wairimũ nĩ agĩa mũka ĩgithe ona ti mũka nĩ kĩnyau kĩa ngamba gĩa kũrumaga nyina na kũmwenjaga macigo wanyita atĩ twendana twahikania baba witũ akĩng'otha akĩnjũria mwarĩ ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ngĩmwĩra ti mwĩthaga na ndarĩ kĩero gĩtune no iguo ethaga harĩa mameneirwo nĩ kũmwagĩrĩria ngĩmwĩra ti mwĩthaga na ndarĩ kĩero gĩtune baba wamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no wa mũhĩrĩga ũrĩkũ handũ amwĩre mũhĩrĩga-rĩ auga ti mwĩthaga amba kũrũga mbere nene mũno auga tondũ arona ũcio tarĩ ũtarendwo na ndarĩ kĩero gĩtune ti mwĩthaga na ndarĩ kĩero gĩtune akiuga nĩ amũrorete o rĩmwe kamenya nĩ nũmihuhi wĩ baba mbũri ngũrũ ndĩtihagĩra tũhũ ũguo ageria kuga rĩu andũ mangĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu-rĩ ona ndĩramenjagĩra kĩrĩra makĩambia mũndũ auga atĩ hĩ mũndũ ũyũ ndĩna kairĩtu akĩmwĩra haiya gũti mwĩthaga ethaga nĩ mamaheaga ngumo nĩ ũndũ wa ũguo ũroiga ũratara mũndũ ũkuruma kĩmbu arũmĩte o kĩnyingire kĩarorete andũ mwĩthaga akona nyoka yoka agakwĩra tigana ĩno ũ nĩ cũcũ na nyoka ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩkũmwĩka mũndũ ũcio no we mwarĩ ũhikie rĩu guoya ũcio-rĩ mũndũ kuona cũwe nyoka-inĩ nĩ acũcũ moka ĩyo ndĩkahutio nĩ mũndũ ũthiĩte kuoya ihiga ũringe nyoka niĩ ngwamba kweherera cũcũ aya agĩkoma gũka lanjĩra ĩyo reke tũrore tuone ya maiga ĩgoka ĩkaingĩra harĩa ĩkomaga mũgacoka mũgathiĩ na mbere ngũragũra menya nĩ atĩa nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo na we wona nyoka gwaku nĩ ihenya nĩ andũ makĩrĩ ũguo no notion ĩrĩa ĩkoragwo nginya Kariũki wa Kĩarũtara agĩthĩke mũno harĩa arĩ akoiga atĩ nderire baba mũndũ ũyũ ti mwĩthaga nĩ ũrĩa ethaga metigĩrĩtwo ndanagweta mũhĩrĩga ũngĩ tondũ ithe nĩ ũrĩa ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tondũ andũ moigaga atĩrĩrĩ he gũkũ-rĩ tũtihikagia ethaga ona andũ arĩa ũiguaga makiuga mĩario gũkũ ũigua mũndũ gwitũ ndũĩ tũtigũranaga na ethaga no ũngĩmũria gĩtũmi wa cira-rĩ ndarĩ gĩtũmi egũkũhe no ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũhĩrĩga ũtagũranaga bata nĩ kũmenya wahikia mwĩthaga mũtumia mwĩthaga ũgakĩmenyaga mũthuri waku na rĩrĩa mũkũhĩtania ndũkageke biacara ciake ta mũthuri ũcio watwandĩkĩra ndũkageke wĩra wake tondũ nĩ ũgũthira na nĩ mũkũhũta tondũ nĩ wona maũndũ mangĩ kĩhiko-inĩ wageka hena kaũndũ karathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ mũno atumia kana ũcio nĩ goko mareta andũ narcissist kanĩrona post cia andũ atĩ my husband is a narcissist narcissist nĩkĩ atĩ nĩendire nĩekire nĩkĩ wethaga arĩa mahikĩtie rĩu narcissist icio-rĩ wakiuga nĩ narcissist ũmenye gwĩtuĩka narcissist tondũ wauga wakiuga na wauga ũcio rĩngĩ wĩra ũkagwa ngari ĩkagwa ĩgathira ningĩ ũgaikara hau kwambĩrĩria kũhoya Ngai akũhe gĩa kũrĩa nĩ ũrĩ kĩigua kwerwo ũkĩgeka wĩra ũrĩa o kũrĩa hika either mũthuri agakua ukaigua ũcio no wa kĩero gĩtune na nĩ tũrĩ ario icio cia kĩero gĩtune kĩero gĩkĩ gĩtune nĩ gĩtune literally kana ũkũmenya atĩa itirendia atĩ gũkũ na rendi aca ndĩkĩrĩ ũndũ wake nĩtũrĩ waria rĩrĩa tũrĩkinya kwari ũhoro wa mathaga no nĩ kwenda kuga ethaga aya-rĩ
amwe ao nĩ maturaga hiũ ona angĩ nĩ maturaga matimũ na ndinauga atĩ nĩo ningĩ Anjiko Anjiko nĩo maturaga indo no ethaga amwe gacunjĩ kana rĩ nĩ gaturaga gacunjĩ kana nĩ kũrĩ maturaga tũindo tũtarĩ tũingĩ na mũno mũno moĩkaine na hiũ na ndikũmenya wega kana magĩturaga hiũ ici tondũ no mena mbara ĩno ya ngũĩ ndimenya wega tondũ ndũĩ no magĩkorwo mathondeka kĩrĩa maregita nakĩo ndiramenya wega hau gĩtũmi gĩa gũgĩtura hiũ tu mage indo iria ingĩ tondũ Njiko nĩyo gwĩkĩragwo aya nĩ magĩgwetanagio mũno na gũtura hiũ ona matimũ no tio Anjiko Anjiko nĩo aturi wega no ona aya nĩ marĩ rũgano rwao rwa kũhutahutia indo imwe cia gũturatura actually atumia ethaga rĩ tũkĩaria ũhoro wa atumia ao rĩ nĩ mendete ciana na atumia ethaga rĩ nĩ mendete maĩ by the way kĩu ambura meragwo mũtumia wa mwethaga rĩrĩa arikia maĩ make magũrũ-inĩ rũĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ wambaga kũmatahia therapy yao yarĩ gũikia magũrũ ũguo maĩ-inĩ na nĩngwenda ethaga arĩa twĩ nao gũkũ mauge ona atumia ethaga nĩ ũkoraga mũndũ ena karaĩ nĩ endaga gũikia tũgũrũ maĩ tondũ nĩ a maĩ nyambura mbura maĩ no anyita so ona no ũkore mũndũ etagwo nyambura tondũ no kĩrĩ no ngorio kana wakora mũndũ nĩ mwethaga kairĩtu kau thĩinĩ wa kwao nĩko gatahi maĩ niĩ ngĩkũra mandatahaga maĩ na wĩ mwethaga tondũ ona kawĩra karĩa waheo gagũikũrũka na mũtũngi rũĩ kegamene na maĩ mau ona gũkĩrĩ ciana ichuzaga no kũhũra nguo no gũtaha maĩ no gũthambia indo ũgũkora mwana niĩ wanihe ũrĩa woyaga sector ĩyo ya maĩ nĩ ngũtaha maĩ to mendetwo nĩ maĩ manyitagĩra mũno na kaũndũ kau tondũ no igua maciaranĩirwo na mbura hĩndĩ kwĩna mbura mũno harĩa na rĩu ningĩ maciarwo na mbura rĩ mũngĩririkana toko harĩ ũndũ magwetire na ithaga rĩrĩa makĩwaumba maĩ marĩa thutha tondũ kanua ke hinya wako na mũno mũno kamwĩthaga ndauga ke hinya wako na mũno mũno kamwĩthaga andũ matigetigĩre ethaga na ethaga rĩu ndũĩ twatokori haha ningĩ ethaga othe matuĩke nĩo magũtuĩka matirehika acha arũme mathikũria acha nĩ mahike bata nĩ kũmenya mũndũ na njugaga ũngĩmenya mũndũ ndũngĩnoga wamũmenya mũikaraga ũguo hana na ũmemenye nĩgetha nao makĩgweta ciugo rĩ makaririkanaga kũigĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩa mwageithio mũno nĩ Sandra nĩ mwethaga wa mbarĩ ya Kĩongo mĩtambo-inĩ mũno tũkĩingĩre harĩ twarĩkia ethaga no tuge twarĩkia ethaga no tũingĩre no tũrĩthiaga tũkĩrikagĩra twamaririkana nyingĩ tũkaga ũyũ nĩ mwethaga ũyũ nĩ Mũnjiko ũyũ nĩ Mũmbũi tũingĩre kwĩ Wairima nĩguo ngwenda agathigia ngwenda wa kĩboi ambĩrĩre nĩgetha nĩ njũke ndĩmũringire mwena ũyũ ũguo nĩguo mwanjĩkire ũrĩa mwanjĩkire na nĩguo gwĩka kĩanjĩrĩrie mũgathigia nĩ ũhoro wa ma niĩ ndĩ Mũirimũ kwanja ndĩ Mũirimũ kana ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya cai Airimũ nĩ andũ ega tondũ nĩ marĩ ũhoreri tu na mũno matirĩ ũcogothi hau twambe twĩrane agathigia matirĩ ũcogothi na matirĩ tondũ na wenda gwĩtĩkia matirĩ ũcogothi kĩrĩa andũ aingĩ mendete mũno gũcogothagia ina ithe ti andũ anja agathigia matiĩhotagĩra ũguo ona nĩma nĩ ngerekano njega yakwa niĩ ngĩaria nĩ ngerekano njega yakwa matirĩ ũcogothi waka tondũ matihotaga tondũ omendaga atĩrĩrĩ we ũikare o harĩa wĩre nĩ arakwenda ũkire tu wĩre mũndũ nĩ aranyenda ũguo wĩrehe tondũ no rũgo meragwo mahaicire mũtĩ igũrũ rĩa kũremwo rĩu mũirĩtu ũyũ wa thakarori ngamũruta kũ ũingĩruta mũkakũ nowe mũirĩtu na ndarahota kuga na ndarorio ngwĩca nĩ mathũire gũkũmwo tondũ maiguagwo matakwenda ũguo magĩkĩhaica igũrũ meragwo mahaicire mũtĩ makĩhaica nĩgetha makĩra mũirĩtu ĩgwĩka ũguo haice nĩ igũrũ rĩrĩa nawe ũgucie mũtĩ ũtemage haha nĩgetha ndĩũgwererie nako mũtĩ wagwo gũtuĩkaga nĩ ehithĩire gathakame mũhuko kanini rĩu rĩrĩa karingire thĩ ũguo eribariba gatambarũkĩtie mboka ũguo gathakame karĩa gatuĩka nona nĩworaga mũndũ rĩu mũtumia ũrĩa na nĩ Gĩkũyũ-inĩ mũtumia mũndũrũme arĩhagwo mbũri 100 nake mũtumia akarĩhwo 30 rĩu ũyũ amenya atĩ kwao makũrĩha mbũri 30 rĩ nĩ abakire mũno nĩ mbũri 100 nĩ abakire mũno ũguo makĩmũnyitĩrĩra na gwĩtuĩka thiĩ ũkahiũhĩrie mũndũ ũyũ nginya akĩagĩre nĩguo agĩkira gĩkĩoya mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũmũhiũhĩria rĩrĩa aramũhiũhĩria me nyũmba rĩ
ndoi marona na mera go meduerero ni ko yoiria mundu ri kuga ni uramu ni kumunas wothe riu muiri moe kioera mukahau tondu makirio nyumba makirio eri no marakiaria muiri moe kigira mutumia hale uguo ndari handu kuheanagwo ndeto ati muiri mo auhire mundu uguo uhani muingi ucio wa ubanire ti wairimo ona re manjui ne moyo uguo nale majo ona mutumia wako totanganete muno ngekamugia tondu ndirendeire ni ule miro ni kuruta mistari ina ndirendeire ndirenda murugiri ina ndarauga nake narua ni ajikaririe muno uguo niguo ithi tuhana no ni turi undu ungi na ithi twiragwo twi miri minene ni no ni agaita kiri no irimo matweka mali achiarirwo emwa mwiri munene wa irimo kioneka mwiri munene muno uyo ikirika uyu nake anenehete otairimu uguo ona bara ineri ni magutwika njamba cia guthiita ni undu wa mbere yao tondu ni mehotanire no ne uria wao na ona tondu mehotanira ri ni merago ni menjagira kihoto muno wenjeri wa kihoto airimo kana gathigia ni enjeri muno no ni merago atiriri handu hechira baguchagia gatembere airimu na ni njirago wacira no airimu ri merago mangiona handu hecira ri maguchagia gatembere mathikiririe ndeto ici nigetha menjere kihoto na tondu marenjera ri merago meuru muingi nikio maretwa gathigia mathikagiria gitithi uguo ona mutumia mugathigia athikagiria gitithi uguo nginya gekenja thi guo ni uru wa ndarenda kuigua ati guthikiriria cira uria authikiririe na ungimuhana ta na bara ndiri hanene nindu wone niyo wao ri bara ndiri hanene na inyue murare ithako riri no mutamuru bara hakuhe muiri muno agutamure tondu ri ena mwiri na ni akwenjerete kihoto muno na ni araigwa weto taragikinyera uguo kungikinya ni hau ri arikia kwenjera ri cira-ini na ngioheganie ndakora agathigia itu na aria mekura mukarara ni boy ndakora agathigia itu athuri aingi muno ange ingetaguka muthuri tambiriri na rinje ni boy uguo muthuri tagwo beni athuri acio agathigia ningi onire haria gatundu ke haria ndonaga no agathigia baikaire ho cira-ini haria kiharo na nduma wao cira no de guthikiriria bathikiriria mena gati ni mangijoka kumenya ati mugathigia ni mwenjeri kihoto na tutiri ni mane gwitikia tondu ni ndakoria thuri acio metagwo ambiriria ndungu andu enjera ni makumenya ni ya baba ndabakorire mihaka-ini ona muhakati wao muhatike no ndiramakora ati ugiaturanio ni aria angiri ukora aria ikale nio mari haria tondu marenda kuigua ati ni hathi uria hagirire tondu ni enjeri ikwenjera kihoto ni kuga matigirire matina gutunya no ni mathikiriria na nikio maroka ndahenda kemwe hanini please ni hanini tu tugie na kimenyithia kia wonjoria soke kaida tari kunene In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Sweetheart, you don't buy me dinner? We discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Fine. Ukidai kitu affordable. Make chagua smarter. Call Chinia 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash. Subscribe. Top Care Kenya. Muriega. Jitagwo Simon wa Jau nindagurire kia guku gwa Top Care na ngiaka mucio wakwa niguo uyu na ngiheo title ni weno tunamuguda juja wa 595,000 na just kane 395,000 tusherera roiro kana utohorera thimo namba 0708 000 999. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Korewe wigideti na izwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangudo Road, Matuna Malindi. Title deed, Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title. Rere Dagma, Mena Mega. Title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyidhia murata, mudhenyoyo kwena afaya broti. Transport na launch in a free. Horadhimo 0740 888 111. Kanam 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Negotiate tikana korie Dagba makena title Wadiku. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Prachinu onadikamo riria ringi ni waguthukia miciene tigana nake. Darling. Nike kiuru. Nilea. Ekate. Ruta guoko na ihenya. Pritarora. Uhotaga kwita mundu muge atia. Ni gugukwo ikanga. Vuka tu Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Nĩ ngatho nyingĩ mũno airimu arĩa me haha rĩ agathingia gĩkĩrĩria sorry no nginya tũngĩoya nĩguo tũkugaga agathingia mendete cira gũthikĩrĩria mũno atĩ okokagia gatĩ ũũ athikĩrĩrie cira na ti cira arĩcirithia na ti wake o auigue tu athikĩrĩrie aigue kĩhoto gĩathiĩ atĩa o ũguo tu ũguo mũgathigia cira matimenanaga naguo nĩ maũthikagĩrĩria mũno na nĩ mendete cira mũno gũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kwenjera kĩhoto ũguo atumia ao nao meragwo atĩ mekaga gĩtĩ ũguo gĩkenja thĩ nĩkĩo manetwo agathigia nĩ gũthigĩria manetwo agathigia tondũ mathigagĩria gĩtĩ ona mũndũ ũratinda agĩthigĩria gĩtĩ ũguo nĩkĩo manetwo
agathigia riu ni aituhe wega wao evo gathigia uyu wambari ya chai agathigia ri ni mihirige ya turoiga riu ni wega tugathia tukiraga andu mihirige ya turoiga imwe ya menini itari andu aingi na agathigia ni andu wega ni andu menjagira kihoto na kaundu agwetire ni ati agathigia ingi maturaga njukia itagwo ya ithiru ni kuhikania macereirwo tondu naigua ndehota kwarire kairitu na timbori atari nago mona kairitu magiuka gukundikirwo nyeki akambata muti iguru riu mwiretu ni akundikaga nyeki gukuonia tuinite rwimbo ndakundikira ng'ania nona matiari proactive so ndu woguo ri amwe ni maceragirwo nginya kuhikania secondly na ngwizia nikio mataciaranire muno ta aboi tondu no kuri mihirige ngi na ciumba ni nyingi muno uguo na mugathigia ni ekumbwo ni kairitu umuthe no ararega ni ndirwo ndarendeka wanyita gwe ni acunirie sukuwe ni yarari go kairitu gakangu gatwara ku gatuga gatiriri kurehe muiritu nyumba ri wali ndu munene muno no kumuruta gitiini umutware haria urire-ini ri agathigia namba iyo ni yaregaga ndingiraga hadi wothe wari ni acerire gitiini riu na waruga tumatumbe hau riu ri nawe ni gacinguru ni wetheca haria gatanda-ini ndurakienda agiuke no kumuruta gitiini kiu njuga wira ucio ni muritu muno andu mangimenya ungikorwo waneka uguo no utuike a very good sales manager tondu andu aingi muno makinyaga hau gatiini na makauma magathi no muiritu ekoima hau kumuiguithia uria tekugeihu na ki nginya tikire guka hau ni hinya agathigia ni makoragwo magicererwo muno by the way mari miri minene nikio maritwo airimu no miri yo yao kaingire ya guthikaga na gukua indo agathigia aingi na muhiriga thini wa mihiriga yothe ya Gikuyu kweragwo agathigia aingi matienda kurwa nona ugikona wacira wakivoya kirwa na mundu ngundi menya mwicho ona waciragiria kore andu makirwa ekomba kwenda kurende kuhana muithirandu ni muithirandu nakuwa tuthie murucio ndagituku airimu meho ni anene no ne ukuigua kiuga hihi andu acio ri handu hakwamba kurwa mutikireke tombe twarie nikimorania ndwanyita riu ugakiragwo atiri memiri minene na ni undu wa kuinterpret makeragwo mari guoya riu gatagatika andu aria meguoya mihiriga-ini ya Gikuyu ri meragwo ni airimu tondu gakora bara ya airimu ni hinya na mena hinya no riu kulift indo migogo ki andu acio makamugogo mundu ituma uguo handu mariringagira miaka na miaka no bara maturameragwo ni ithira andu inyuiri muri airimu no muri guoya na mekwirwo ni guoya tondu wa kaundu karia turaria na nyonaga kaundu kau kamanaga na guoya uyu wa kwenda kuhamuiretu kana kumbana guoya ucio naguo hihi no wokaga ukama affect ona ni hinya muno kore muirimu akiugita toria uruga ni ndi na guoya tuthie mundu muirimu ne ko na andu agwe guthie ona ni ukuona makiura hindi akwambia bara wega biu na ni kwarema ni mwareka kuigua wacira ni ukuona handu ni waro emwe no ria ni ukuona haria hagicukire hambia bara yu ni njega na maiko mararo ai ni njenga na karanja maikania ngundi na ni aratangwa gicukia andu acio ni tukurite kanyama wega hai ndurareka cigara wacire gwicembia okamwaga so no ithaga onario no ndu woguo makerwo mari guoya airimu ogane ithaga ria guoya ni ithaga tondu riri waga kwenda mbara ri githĩ ti gukengeria maundu no riu ri guoya ucio wa interpretagwo ni guoya tondu ni kuura worira ngui no riu ri wageria kuiguithania andu aya ni maregire na ndwirwa tondu muithira ndoya atiriri
Andũ atuiguithania marega kuigua ni nyuma mwena uyu na nyuma mwena tuhure mundu tumurunde tumikarire nda niguo tuthikiririe muirimu no uyu uguo aikarirwo nda etiguo tutigwe kumikarira nda riu tumwire riu twire uguo kugaga atharende uguo niguo aithira andu tuwi no agathigia ri njenga ni makuigua na karanja handu riu wakiboya kione karanja wa Mwangi niwe wahitirio riu tuhure njenga tumuikarire nda Wachira ekuoyaga kono agecembia na akaone meragwo ni maunagira kanua kana tugaga kunirira ihugo ngongo nona ngongo na ngongo magicenenekaga irimu aire tuone agone kura ndu muhire kari gukikirwo wa go spread to mission uguo ri riu kire o hau oigwa cira kwenda ri riu ari ndundu haria riu kaingä nä magäkoragwo mena å horo må ingä no marä å kinyia atä acokerwo atä rä tuma hau ndakä rä kwire må ndå å cio okire na nä wamenya må ndå å cio aroka kwirwo å guo rä tå geririe kå mwä rwo ndanaigua agä thiä na bara gacimena må ndå kwerwo atä na rä u rä må rata waku nä wamenya å rä a arekire å guo nä irimå airimå in fact na no ni ndrona umwe kwanja thĩinĩ wa meciria no mwirimu ndona studio na yothe no afurugia ndugu atonye mukarangane guku mugicoka korora ri mwiritu ucio aheanaga uhoro ucio ri ni mwirimu nio meragwo Egure pasta kuria ini tare bakaga mukinjia horo anana sario ndo mwega hari ni ona kabothio kere andu tina gacati kero tondu mukinjia horo muiri mune gukuona na muiri tu ngari ni haria ni undu wa gukinjia horo ri guthie rikio pasta kuria tondu rathire kwira mutumia wakwa ni mwanya na nyina wangania ngari rike turekaga ngari ni speed ya 80 no muiri mwagikinyia ndeteo icenjetie ndakura kugemia andu acio ndiramonire uguo uria marikarite ona ti hau marari he handu maroimite acio tondu mucere ni wiguo niguo thiaga gikeno kiria maĩ nakio riu mundu uhikitie mutumia muiri mwamenye mutumia wake kamucene no akorwo karitaritu na riu tugire atumia generally maturagio ni mucene ni therapy ya atumia actually kwaria tugaga guceneneka nikiuga hiche makiuga tigai jene nyambe ngeithio mwambe mutige jene mureke hicie mwandie mukono guceneneka ti kiugo kiuru guceneneka ni kuga ni ndeto citari na uigiririki tita cira no cira to gucia ni cira riu guceneneka ni kuga atiri no haringira wikire cumbi ungi no ake no ari ruta na ni ndeto citari na itua ciri twirwo ndeka ya mwisho no hari ukamuhuhu twi hamwe ati mundu ucio aragia na mutuhuhiko riu muhuhu ni type ya mucene mutuhuhiko ri ni type ya mucene no mucene ni storytelling na gikuyu twari ya mucene kidogo regecaine twari regecaine hejiko yakagio yetagwo regeca no regeca jiko akagio yekera andu magithiururukaga tondu menye riu ndenda utifotice mucene na hindi ya mutumia egutara kairitu gake ucio ti mucene hindi ya muthuri eguikara haria kihanya aikare na ihii ciake acitare ucio ti mucene no anyita no riu atumia me saruni tu story nkura ro matwaraga atumia o saruni ndigo mahatate guikara hau ngai ni ari tuteithia no ithaga tondu matumia tuthia hau ri ni tu turoiga atiriri riu ugikorwo na mutumia muirimu ni ariaria na riu thina ni ati kuri ona arume o airimu ona manyitagwo ni kaundu karia kamungutu kau gaki gaguceneneka gaguthi kwaria muno gagutwara ndeto na nikio meragwo inyue muri iguoya tondu ona part of it rigi ona bara ire rakirwo ri to muirimu gugicangeire so but ni undu wonene wao ni makoragwo me thini wa community maria goro muno na magetigirwo tondu o ta mundu uri onge wothe ri ni marakaraga no marakara mao ri matiari hakuhi muno
In fact thini wa mihirige ria nyonete nie na wenjeri wakwa airimu ni andu mari ahoreri ugikona akinyete mwisho nake akinya mwisho ahuthira hinya ucio wake iguthie wodi no ni mari very patient ni ekurora ni egukwira rita ria mbere nigo ndamukwira ndakwira ria mbere mundu witu rari ha ni ndakwira ringi mundu witu rari ha ni ndakwira riu ndigukwira ringi norokaria no kuga ni matonga we nya manita gonido ata kuga ate ni iguo oya Aligani no kuga ndo ni magia indo aidi mo magia indo gutete magia indo actually ni mihirika ri no gorio cia mwana wothe gikuyu ri ithe ticio ni ithano cia kahi cia kaide na inya cia kaide no tonga ri ni ki no tukiuga ni matongaga ri turoiga in fact gikuyu ni umuthi twaragia ati tamakajenga ni umuthi andu maugaga ati mundu ni ararira gutiari uguo tondu uyo kiria kiruga nyama ni wenda kumenya ndeireke mugeni agiuka ona nduma hura tu story takuwe muthuru wa gutwatura athiuruka tumisi gucera no ndo ndamenya acera ira ria rucine ne kunywa sai goko agini ari kuria sapa na ndamenya hari guthie kuonera muthuri ucio nie na nikwenda kugeithia maitu witu muno nyina wa mire aturerete na githeri na mamia aruga githeri na thaburia ria nene gwitu gutire mundu ngiakuire ni ngaragu githeri kerugo na thaburia na gikurio ni andu othe waria mokire aria mekire utano ucio jenga ni wakuga tukiuga andu ni matonga ka muiku ni atonga ni kuga ona ni mugerure muone kwanyu mundu thinire mumuhe tufuri muthembere umwe tondu mundu witu ni wagire mburi muno ri ke isi ithi ciarane tondu mwerora mwirega muna ngania ni athinire muno mukamurora riu division ira twinayo na separation twinayo ati muikuyu ingira estate gogo ni mugikuyu no ni mugikuyu na maikara miaka 3 matari maraniria no ngeithi hai ugu niguo twaikarire no gikuyu ni gutiari ugu so tukiuga airimu ni matongaga mihiriga mingi muno ni yatongaga na ona gutonga tukiuga ni maita meri tondu ukiuga andu acio ni matongaga ri ndwakeri horo wa ciana no gakeri horo wa mahio however airimu nao ri otaga cikundu mundu erago ndaragia muno airimu nao ni makigaga atumia ao tondu nao ningi matiomba na muno no haria manyitirira uguo ri na anito ndenda kurekia na ke mutumia ucio ndaikata guteli ndaikata wakwanda riola guteli ndaikata airimu ni makuiga atumia riu ni makuiga ukirikia o gatiraire kau ri rekerio ho rekendekeria hau riu tugakiuga ni wega na turakena ngwicia tutigitie mihiriga iri aica kamuyo na ngui nigetha magatweterera hindi wenge ngui we mungui we muicaka muyo tugoka gukuragura haha na gukiheana mauthi manyu asante muthikiriria ndakena njitagwo Karanja wa Mwangi ndimwithira andu abare ya mururia na ndimwihwa na ngui abare ya mwenda ungenda kunginyira uhura thimu 0721 479 310 479 0721 479 310 thie Facebook ni gukora Gikuyu Academy na ni gukora Karanja wa Mwangi Mutonyi na Karanja wa Mwangi my personal page no nyende muno